Mboga nĩgetha ũhande thĩinĩ wa mũgũnda, mũndũ agũraga mbegũ, ũkagũra kũrĩa thĩinĩ wa Agrovet, tondũ nĩkuo kuona mbegũ iria certified. Mbegũ certified nĩ ta kuga itirĩ na mĩrimũ, nĩ mbegũ thuranĩre, ithurĩtwo nĩgetha ikorwo irĩ njega, itirĩ na mĩrimũ ũkĩrehe mũgũnda-inĩ waku, koguo nĩ kĩndũ gĩtheru. Koguo mũndũ agĩraga mboga ũkagũra mbegũ from the Agrovet, tondũ acio nĩo metĩkĩrĩtio kwendia mbegũ cia kũhanda. Wagũra mbegũ, nĩ ciũkaga ũkaharĩria tuta kana nursery, na nursery ĩkoragwo ĩrĩ kamũgũnda kanini, gakoragwo gathondeketwo wega, tĩri ũkoywo igũrũ, tugaga ĩkoragwo ĩrĩ raised bed, na warĩkia gũgathondeka gakoragwo karĩ 1 meter wide, ũraihu no wĩkĩre ũraihu o ũrĩa ũngĩkĩra no wariĩ ũkorwo ũrĩ mita 1, na ũcoke woe tĩri igũrũ nĩgetha rĩrĩa mbura ĩngiura mbegũ ciaku itikarahĩrwo nĩ maĩ na itigathambio nĩ maĩ. Thĩinĩ wa tuta wahanda mbegũ ciaku irĩ cia mboga, ici ciendaga mweri 1 kana ciumia 4. Mweri 1 nĩ ũkoragwo ũrĩ mũiganu wa gũkorwo ciganĩte cia kũruta tuta-inĩ na nĩgetha ũrehe mũgũnda. O mũgũnda waku nĩ ũbataire gũkorwo ũharĩrĩirie na njĩra ya gũcimbũria, akorwo nĩ kũndũ kũrarĩ na kĩmera na irio ingĩ ũkeheria, ũgacimbũria wega, na harĩa ũrarehe mboga ndũbataire kũrehe handũ ũrahandĩte mboga kana kĩndũ kĩa bamĩrĩ ĩyo, tondũ ta matharũ tugaga no bamĩrĩ ĩmwe na mboga, koguo ũbataire kũrehe wĩke crop rotation. Okorwo nĩ ũrahandĩte mboga kĩmera kĩu kĩngĩ, ndũgacokie mboga hau, ũhande harĩa harĩ na kĩndũ kĩa mũhĩrĩga ũngĩ. Ningĩ handũ harĩ spinach, handũ harĩ carrot, handũ harĩ gĩtũngũrũ, no ũhote kũhanda mboga. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka nĩ wahanda mboga kuma ũkĩambĩrĩria ũkorwo ũtahũrĩte ndawa, tondũ ndawa tũhũraga nĩ ũndũ wa tũtambi tũrĩa tũkaga gũthũkia mboga, tondũ right from kuma wahanda harĩ kĩgunyũ gĩtagwo cutworm, na kĩgunyũ kĩu no gĩũke na kĩhote kũrenga mboga yaku, gĩkũrenga tũmĩmera tũu twĩ tũnini, na rĩu koguo mũndũ nĩ abataraga kũhũra ndawa immediately wahanda, ũhũre ndawa harĩa gĩtina-inĩ. Wahũra harĩa gĩtina-inĩ nĩgetha ĩhote kũraga kĩgunyũ kĩrĩa gĩgĩkorwo kĩho, na nĩgetha mũmera waku ũthiĩ na mbere wega. Mboga ũkĩhanda nĩ twĩkagĩra thumu na nĩ twĩkagĩra fertilizer. Thumu nĩ wa mahiũ mothe, ũrĩ wa mbũri, ũrĩ wa ng'ombe, ũrĩ wa ngũkũ, wothe nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega. Na nĩ twĩkagĩra fertilizer, twĩkagĩra thumu na tũgekĩra fertilizer nĩgetha mboga ĩhote kũrĩa wega, tondũ tĩri ũyũ witũ nĩ ũhũthĩkĩte mũno, tondũ nĩ ũrĩmĩtwo ihinda inene, koguo nĩ ũbataraga wĩkĩre thumu na wĩkĩre fertilizer. Ĩninaga mĩeri 3 kuma kũhanda from kuma wa transplant nĩ mĩeri 3, hamwe na mweri 1 wa nursery, yothe nĩ mĩeri 4. Kuma nursery nginya kũgetha nĩ mĩeri 4.